Inspired na ngagĩkora tũkĩrĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, tũgũkorwo tũgĩkeranĩria na Pastor Steve Mbugua, no ndakĩanjĩrĩirie e pastor, aca. Anjĩrĩirie e mũndũ ũngĩ tofauti, na ibuku rĩrĩ ndĩnarĩo haha, in fact retwo Exchanging My Gun for a Bible. Koguo waigua mũcinga, mũcinga ndũkĩhũthĩkaga cerehe-inĩ, mũcinga ndũhũthĩkaga party-inĩ, of course nĩ wa gũkinyarira na kũraga na gũtunyana. Na no twende kũmenya, tũikare thĩ tũhe mũtũrĩre wake, tũkĩmenye atĩrĩrĩ, aumire atĩa mũtũrĩre ũyũ na ekorire atĩa hau, na gũtuĩka kũgarũrũka na gũtuĩka nginya mũndũ wa kũhunjia kiugo na gũkorwo akĩ inspire generation kana rũciaro rũrũ rwĩho na rũrĩa rũgũka. Thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtariĩ atĩa? No mbere ndaya tũkĩmenya ũrĩa gĩtariĩ. Good morning, Mr. Good morning. Pastor, ũhoro waku? Ti mũru. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ ndagĩkena mũno gũkorwo haha Kameme hamwe na show ĩno yaku. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo kĩrathimo na mwĩhoko kwĩ andũ a Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Nyambe ngũhe mweke ũyũ Ĩĩ. thĩinĩ wa kamera ĩyo mũroranĩte, tambũrũkie, mwĩre wĩtagwo atĩa, nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Kwa marĩtwa njĩtagwo Pastor Steve Mbũgua, na ndĩna family, ndĩna mũtumia na ciana 4, na hunjagia mĩena ya Korogoco na Kayole, na kanitha wĩtagwo Faith Evangelistic Ministry Korogoco. Na nĩ ngoragwo na another ministry ĩtagwo Faith Rescue Network Ministry ya kũ empower youth itũ. Ĩĩ. Ũguo cierĩ nĩ nyitanĩte. Ĩĩ, Nĩguo. Yeah. Mũndũ agĩkuona, Pastor Steve, no nyambire ngũrie hihi childhood yaku kana gũciarwo, kũrererwo, kwahanaga atĩa? Ĩĩ. Itanatuĩka pastor gwĩ kũrĩa ndaumĩte, niĩ ndaciarirwo itũra rĩa Korogoco, handũ hetagwo Ngomongo. Aciari aitũ nĩo marĩ a mbere kũingĩra Korogoco. Koguo makaga nyũmba cia kotoni na nylon na nyũmba cia matoro. Na maumĩte o haha Grogoni taũni. Rĩu niĩ ngĩciarĩrwo kũu, na harĩa ndaciarĩirwo hatiarĩ na mazingira mega, tondũ ndarĩ surrounded nĩ andũ mendagia drugs, andũ mekaga crime meĩtaga 40 thieves, ndarĩ na andũ mekaga prostitution. Rĩu acio nĩo tarĩ marĩ tarĩ neighbors akwa. Kũu rĩu nĩkuo waciarwo, kuma waciarwo, kuma wĩ wa mĩeri? Ĩĩ, rĩu ndĩ Kũu nĩkuo mĩeri. Kũu nĩkuo wekora? Ya, rĩu kũu nĩkuo ndekora na ngĩkũra. Maya nĩmo maũndũ marĩa rĩu niĩ ndĩrona ndĩ mwana. Mũrĩ aigana rĩu hĩndĩ ĩyo thĩinĩ Thaa icio wa twĩ ciana 9, no twarĩ 10, kamwe gagĩpass. Poleni sana. Ĩĩ, rĩu ndaciarĩrwo ngĩciarĩrwo he family yarĩ na thĩna mũingĩ. Our mama aoyaga maratathi agathambia kuma dump site na mathabuni akendia bara, na rĩu mamu nĩ ageragĩra most challenges, na my father nĩ arĩ njohi-inĩ, na nĩ rĩu nĩ gwakoragwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno Njohi mũciĩ. nĩ anyuaga mũno? Ĩĩ, ya nĩ anyuaga rĩu, na kũhũthĩra ona boza ya rĩu baba witũ. Rĩu gũgakorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũciĩ. Rĩu nĩ hakinyire handũ mamu akĩgeria biũ tũthome, na akĩndwara thukuru wetagwo Ndururuno Primary School wĩ hau Huruma. No ndathiĩ thukuru ndingĩahotire gũthiĩ na mbere na kĩrĩa na gĩthomo. Ngũmĩka in short, tondũ niĩ ndĩragĩthomire ndĩ nĩ mũndũ mũgima. Ndathiĩ thukuru ĩ, nĩ ndaremirwo gũthiĩ na mbere tondũ wa mathĩna marĩa twageragĩra. Rĩu nĩ umire mũciĩ ndũrĩte, nĩ wathiĩ thukuru uniform ĩna iraka. Harĩ ciana 9, wĩ wa kaigana? Ndĩ wa kerĩ. Wĩ wa kerĩ, kũu wĩ second born. Rĩu ndaciarĩtwo ndĩ wa second born, no my sister ndakiumĩte to the same father. Rĩu family itũ nĩ international somehow. Ĩĩ, rĩu Nĩ global. Nĩ global rĩu. Ndĩ thukuru ĩ, nĩ ndageragĩra challenges, tondũ thukuru ĩno ndathiĩ tugaga nĩ thukuru ya itonga, tondũ that time Buruburu nĩkuo gwaikaraga itonga. Kariobangi South, civil servant, Huruma onayo yarĩ estate. Rĩu ndĩ kũu nĩ ndafeeligi like rejected nĩ ciana. Tũgĩthiĩ mĩthako ngona nĩ mara nĩ keep distance nĩ ũndũ wa ũrĩa mathĩna marĩa ndĩ namo ma uniform ma kĩ. Na ndĩ standard 3 niĩ ndonire niĩ ndigũthiĩ na mbere na mathomo. Ũkĩnoga. Tondũ thaa ingĩ nĩ ũrathiĩ nginya ũkiuma lunch time, ũgateng'era nginya Korogoco gwetha irio, wakinya gũtirĩ Gũtirĩ. irio, ũgacoka ningĩ thukuru wathiĩ rĩu ngakorwo nginya na cases cia kũiya lunch box cia ciana cia irio nĩ ũrĩa Nĩ kũhũta. Nĩ kũhũta. Rĩu niĩ ngĩ rĩmwe nĩ ndirikana ndathire ngĩkinya hau gate-inĩ. Ngĩigua niĩ ndingĩthiĩ na mbere na mathomo tondũ ndaiguaga gũtirĩ kĩndũ ndĩranyita nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndĩragerera. Rĩu niĩ ngĩamua njoke mũciĩ. Thiĩ dumpsite ya Dandora, tondũ dumpsite ya Dandora ĩ ĩnyitanĩte na mũciĩ gwitũ. In fact, ũkĩraga o rũĩ ũkaingĩra dumpsite. Rĩu ona ũngĩhingũra ndirica ya mũciĩ gwitũ na harĩa mũciĩ witũ ũrĩ Ona thaa ũmũthĩ, ici. Nĩ ũkuona dumpsite ĩyo. Ĩĩ, rĩu ngĩcoka mũciĩ niĩ ngĩruta uniform. Ndĩrenda kũ make story in short, nyingĩ ibuku-inĩ. Ngĩamua ngũthiĩ dumpsite, na niĩ ndĩrenda gũthiĩ dumpsite kwĩyethera gĩa kũrĩa na nguo, tondũ gũkũ Ũrathiĩ mũciĩ atĩ gwetha wendie indo? Aca. No we ũrenda kũrĩa. Ya kĩrĩa ndĩraga rĩu mũciĩ ndĩ mwana no ma kĩu nĩkĩo ndĩraga biũ. Rĩu niĩ ngĩthiĩ dumpsite. Ndathiĩ dumpsite ĩno ya Dandora ĩ, ngĩ realize ndingĩ survive kũndũ kũu, tondũ kũndũ kũu kwarĩ na andũ oru mũno then. It's dangerous. Is a dangerous zone, arabu ĩraruriwa nĩ guns. Kwĩna guns ĩretwo machizi, Mau Mau, mapanya, na nĩo rĩu mararuru kĩrĩa mauaga rĩu. Dumpsite rĩu, dumpsite ũtangĩkorwo in one of that gun ndũngĩ survive, tondũ acio nĩo protection yaku, acio nĩo marĩkũrũĩra. Rĩu ndathiĩ ndĩ mwana ngĩrora, ngĩona ĩ haha haha no nyone ũru. Ngĩona reke njoke mũciĩ rĩu menye ngwĩka atĩa. Ndacoka mũciĩ nĩ kwarĩ na mũrata warĩ wa mũciĩ gwitũ, marĩ friend na baba witũ, aikaraga Ngirogoni Korogoco. Rĩu ĩ mũndũ ũyũ nĩwe warũgamĩrĩire gang ĩyo yetagwo Machizi ya dumpsite. Yarĩ njĩtigĩre mũno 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 dumpsite ĩyo, ona nĩo marurigi marori mothe maraingĩra kũu na indo nyingĩ. Rĩu ngĩmũthiĩra ngĩmwĩra, niĩ ndĩrenda gũka dumpsite, no nĩ ndĩrona ndingĩ survive dumpsite ndĩ mwana ndĩ nyika, nĩ ndĩrahoya ũteithio waku. Akĩnjĩra gũtirĩ thĩna ĩ, we thiĩ ũgoka dumpsite nĩ ngakuonia kĩrĩa ũrĩkaga na wĩra ũrĩa ngũkũhe. Rĩu niĩ ngĩthiĩ the following day dumpsite, na wĩra ũrĩa aheire nĩ kũmarugagĩra wa mbere. Akĩnjĩra rĩu wĩra ũrĩa ũrĩtutaga haha nĩ gũtũrugagĩra rĩ iria tũretha indo citũ gũkũ dumpsite na mawĩra maitũ ĩ, we wĩra waku nĩ gũtũrugĩra, na nguo ici twĩkĩraga ĩ, twaciĩtaga ngwanda, ũgatũthambĩria. Rĩu ũgathambia nguo icio. Rĩu niĩ ngĩthiĩ na mbere kũruta mawĩra mo, no nĩ ndĩragerera a lot of manipulation, irumi nyingĩ, andũ Ti aya andũ soft, nĩ andũ Yeah, very they are rough. very very rough, na nĩ ũrakĩigua maretwo machizi, koguo nĩ ũra understand machizi nĩ mũndũ upstairs ndarĩ sawa. Rĩu nĩ ndageragĩra maũndũ maingĩ mũno na irumi nyingĩ na manipulation maingĩ, no ngavumiria tondũ nĩ ndĩrenda kĩndũ gĩa kũrĩa. Na rĩu aya nĩo matuĩkire ta bamĩrĩ yakwa, aya nĩo marahe gĩa kũrĩa, aya nĩo marahe tũbeca tũnini, ngona nĩ ndĩrona kĩndũ ndĩreigĩra. Rĩu ngĩkũrĩra o hau, no ngĩkũraga ĩ ngĩrealize andũ aya matiarĩ tu only parking boys, no andũ aya nginya marĩ aici. Hwaĩ-inĩ nĩ mathiaga makabunja manyũmba, makaiya ma TV, makaiya ma radio, magoka magacithana kũu kũndũ Dodora gwetagwo street structure. Rĩu nĩ gwakirwo, hĩndĩ ĩyo kwarĩ nĩ thara mũtheri na mũtitũ. Rĩu ĩ ndĩ hau ĩ ngĩkũraga, niĩ ngĩambĩrĩria kwandimaya mũtũrĩre wa andũ aya. No ndĩrandimaya mũtũrĩre wa andũ aya tondũ wa rĩrĩ, ndĩrandimaya gwitũ kũngĩikara ta kwao, tondũ ona twacoka kũrĩa ghetto ĩ, mtaani ĩ, waingĩra nyũmba ici ciao ĩ, kwĩna armchair, kwĩna TV, kwĩna radio. Me afadhali. Ĩ kwĩna ya rĩu ngeciragia gwitũ kũngĩikara ũũ, na ndiaroraga rĩu niĩ tondũ ndĩkĩrĩ o mwana, ndonaga gwitũ, tondũ gwitũ baba akĩte gĩtĩ permanent, enjeire mĩtĩ. Nyũmba. Agacihũra mbito ĩ. Rĩu gĩtĩ kĩu ona mũngĩhata ndũngĩhota kũ exchange, so kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtĩ gwitũ. Rĩu nĩ ndandimayaga ta mũciĩ witũ gũtangĩcenjia nĩ ũndũ wa mathĩna, mbara nyingĩ cia haro ya irio kĩ. Rĩu niĩ ngĩra mũnene wa machizi ũcio rĩmwe, niĩ no nyende rĩmwe tũrĩthiĩ na inyuĩ. Rĩu nĩ mandera, nĩ ndakinya 16 years twĩ nao. Ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ no nyende thiage na inyuĩ, ndĩyethere tuo mattress, ndethere TV, ndware mũciĩ. Mũnene ũcio wa machizi andorire o akĩnjĩra, reke ngwĩre gacari, ndũkanagerie kwaria ũguo, hĩndĩ ĩrĩa ũkaria ũguo aya makũigue nĩ gũkũraga magakũraga. He ngĩkira, tondũ nĩ ndoĩ nĩ oragani, nĩ ndonaga ũrĩa maroragana kũu, ũrĩa marathecana tũhiũ, ũrĩa maroragana nĩ ũndũ wa rori iria ciraingĩra kũu. Rĩu niĩ ngĩkira. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũgũteithia, nĩ ngũkuonia ũrĩa ngũgũteithia na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ itũ. Rĩu nĩwerirĩria na rĩu wĩ hakuhĩ nĩ ũrenda rĩu kũingĩrio kũrĩa nĩgetha ũgĩteithie kwanyu. Yes. Haya, na tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Pastor Steve Mbũgua. Tũraria ũhoro wa mũtũrĩre mũritũ mũno, mũtũrĩre wa ngĩtũ, mũtũrĩre wa ndawa cia kũrebia, mũtũrĩre wa ũici na maũndũ mau mothe. No mũtũrĩre wacokire kũgarũrũka kũgũikara thĩinĩ wa mũtambo na ũgĩikaraga hau no ngũnengeria ciringi 300,000 na bonathi ya ciringi 100,000 harĩ thĩinĩ wa paybill ya 3024949, account name wandĩke kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 90 shillings, 90, ũkorwo wĩkĩhotanĩra ciringi 300,000 na bonathi ya ciringi 100,000. Koguo wacituranĩra icio ti ciringi 400,000. Koguo nĩ harĩa thĩinĩ wa 3024949, account name andĩka kiugo jaza, ciringi tũma 99. Ndũkauge ndiakwĩrire, ũkageria rĩmwe, merĩ, matatũ, nawe ũkongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio. Mũtũrĩre ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, na nĩguo twakenera Pastor Steve Mbũgua harĩa akinyĩte thaa ici. Rĩu nĩ werirĩria na nĩ werwo ũtige kuga ũguo tondũ aya nĩ megũkũmandũra. Yes. Haya, gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu ĩ tũgĩikaranga Dapside, niĩ ngĩthiĩ na wĩra na wĩra Rĩu wakwa. No ũramarugĩra, no ũramahũrĩra no nguo? Ndĩramahũrĩra wĩra ũrĩa wothe marahe. Marakũrĩha? Ĩĩ, rĩu ona nĩ maheire wĩra wa gatatũ wa gũthiĩ rĩu kũmoyagĩra indo iria meire mahitha kũrĩa kĩrĩa gĩthaka. Rĩu ndathiĩ na nguo ciakwa, twaciĩtaga ngwanda iria cia chokora ĩ, tũgekĩra indo icio ngũnia-inĩ, tũgacirehe Dapside, makendia, ithuĩ no ithuĩ tũrĩtwara na no ithuĩ tũrĩrehe Mũheo mbia. Mbeca. Rĩu nĩ mahe wĩra ũcio, nĩ mahe nginya wa gũthiaga kũmagĩrĩra drugs kũu. Twarĩ na base yetagwo Devil Killer Base, yoragire anake aingĩ mũno Korogoco na ĩkĩmanina nĩ ũndũ wa ndawa. And nĩ ngũkũhe story tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ Ngai nĩ watũhũthĩrĩire kũnina base ĩyo. Na rĩu rĩu rĩmwe nĩ okire, endaga endete mũno gwĩkĩra kabuti karaihu, agĩũka akĩnjĩta. Rĩu mũnene wao? Ĩĩ, rĩu twenda akĩnjĩta, ũka Gachari, kana Gĩchũchũ, ũguo nĩguo manjmenyaga mũno. Akĩnjĩra ta nĩ tũikũrũke na kĩanda. Rĩu ĩ tũikũrũkire kĩanda biũ, gwĩ kũndũ kũhandagwo marigũ hakuhĩ na rũĩ. Rĩu O nĩ kũu twauma Dandora? Dapside-inĩ. Ĩĩ, tũrĩ o Dapside-inĩ, no harĩa thĩ Kĩanda. rũĩ-inĩ he handũ hahandĩtwo marigũ maingĩ mũno. Rĩu niĩ ndona akĩndwara kũu, ndeciagia arathiĩ kũnjũraga nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ndĩmwĩrire. Ũmwĩrire. Rĩu twathiĩ, nĩ anyingĩririe andũ nau marigũ-inĩ, ngĩkora mahiga marĩtwo ũũ na nĩ maigĩrĩirwo kotoni. Rĩu ngĩmenya ma andũ nĩ maikaragĩra na he ũndũ ũthiaga na mbere ya. Akĩnjĩra, rĩu Gĩchũchi, ikara hau. Ngĩikara. Akĩnjĩra, rĩu ĩ ndĩrenda gũkũhe icembe ũrĩmagĩre bamĩrĩ yanyu. Niĩ ndaigua icembe ngĩcia nĩ ndaheo wĩra ũngĩ wa gatano wa kũrĩma. Wa kũrĩmagĩra marigũ marigũ. Maya. Rĩu ĩ ngĩeterera mwanake agĩcoka igoti-inĩ, arutire pistol aina ya Bareta, akĩnjĩra, Gachari, rĩu ĩno ĩ ndĩrenda ũthiĩ ũrĩmĩre bamĩrĩ yanyu na niĩ ũndehagĩre o wathiĩ waiya kĩrĩa wona, ũkandehera kĩndũ wĩra-inĩ ũcio. Akĩnjĩra, reke nguonie ũrĩa operate. Akĩruta ndoo yarĩ hau na maĩ, akĩnyonia kũruta trigger na kũruta lock na kũgucia trigger. Akĩnjĩra ndĩrĩ na maũndũ maingĩ, o ũguo tu, arabu ũkera andũ makũhe mbia. Na akĩhe mũcinga. Niĩ ndakwa ndainainire tondũ niĩ ndionaga ũndũ ũyũ ũgĩũka ona. Na hĩndĩ ĩyo mbere, of Ndiecira course, hihi nĩ wakĩonete mũcinga hau gabere no ndwaũhutĩtie? Nĩ ndawonete, no matwonaga na thigari. Oh, No we ningĩ nacio no ningĩ bado no ndawonaga mtaani, tondũ kwĩ hĩndĩ Korogoco yarĩ ruled mũno nĩ gangster, koguo nĩ tuonaga mĩcinga na anake kũu arĩa maraiya, arĩa mareka crime. Kwarĩ na a lot of base. No we kũhanwo rĩu rĩarĩ rĩa mbere? Rĩu nĩu ndĩrahandwo rĩa mbere, na kwanza ona ndirĩ na imagination atĩ ũndũ ta ũcio no ũke kũrĩ niĩ. Rĩu ndamĩona ndambire kũinaina. Akĩnjĩra, nyita. Niĩ ngĩoya, ngĩkĩra nyamũ ĩyo paper bag-inĩ. Akĩnjĩra, rĩu ĩ we amba ũthiĩ ũmenye harĩa ũkũmĩiga. Rĩu na aciari aku matiramenya maũndũ maya mothe nĩ Aciari marathiĩ na mbere? Matiramenya ũhoro wa Cukuru nĩ kĩrĩa. ũtigire rĩu? Nĩcio tũnyitanĩte rĩu na handũ harĩ na kware hau na ũkanyitana na rũĩ. Rĩu ndathire ngĩhitha mũcinga ũcio na hau thutha kware-inĩ handũ harĩ kĩoro. Rĩu ngĩambĩrĩria kwĩciria, rĩu niĩ ngwanjĩrĩria kũ? Nako. Niĩ ndĩreciria ona wakorwo nĩ ũici tũgũthiĩ na andũ Nao aya. Rĩu nĩ magĩkuue. ndaheo, ndirĩ nginya na ngani atĩ tũngĩthiĩ nao, ndiũĩ kũrĩa ingĩanjĩrĩria. Rĩu ĩ, nĩ yakinyire ihinda rĩmwe nĩ ndendete mũno gwĩkĩraga jeans, ndĩra make story in short, ngĩthiĩ kũu ngĩgũra, ngĩruta twĩra twakwa, yarĩ Saturday, ngĩũka mũciĩ, ngĩharĩria ngagũre jeans. Ndathiaga Soko Mjinga, he soko wetagwo Soko Mjinga Korogoco, rĩu ĩ hau Nyayo, na nĩ yendagia indo raithi, andũ nĩ maumaga civil servant, buruburu, kĩ othe magoka kũgũra indo kũu. Rĩu niĩ ngĩthiĩ kũgũra, rĩu ngiuga ndĩrathiĩ kũgũra jeans hĩndĩ ĩyo Saturday. Nĩ ndona mbeca, ndaingĩra nyũmba ĩ, ndacenjia ĩ, ngĩigua thauti yanjĩra atĩrĩrĩ, nona mũcinga ũrĩa ũrahithire harĩa, kua. Ndirathiĩ kũiya, no rĩu ĩ, nĩ ndaigua thauti ĩno. Jeans wagũraga ũkendia? Aca, ciakwa. O, cia ciaku cia gwĩkĩra. gwĩkĩra, Nĩ ndendete gwĩkĩra jeans. Ya, nĩ ndendete gwĩkĩra jeans, so ngĩthiĩ ngĩoya mũcinga ũrĩa na ngĩuma naguo, no ndirathiĩ kũiya, no kwĩna kĩroho rĩu kĩanyingĩra. Na ningĩ ona before nginye hau ĩ, nĩ ndageragia gũthiĩ mitaani, video iria ciĩ kũu, kwĩrorera mbica cia film kũu cia mafia cia kĩ, kana no ndute wĩra ũyũ, tondũ ndĩrarigwo ngwanjĩrĩria. Idea. Na kĩrĩa ũrona kĩu nĩkĩo mũndũ okaga gũtuĩka. Rĩu niĩ ngĩkua mũcinga ũrĩa, ngiuma ndĩrathiĩ thoko, na of course ona ngĩũkua ndaugaga reke ngue, tondũ ona gũkũ ĩ, tũ surviving in roughness, gũtirĩ borithi, gũtirĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩyo, gũtirĩ kĩ. Rĩu kũu kwaruragwo nĩ maguns. Kĩokua just in case. Ya, rĩu ngĩmĩkua, rĩu ngĩthiĩ, nĩguo ndakinyire Soko Mjinga, na hau nĩho ndekire crime yakwa ya mbere. Ngĩkora atumia mendagia waru hau, magĩkĩra tũbeca kasuku. Rĩu njugaga ndathire right maita matatũ, thĩ na igũrũ, ngaigua roho ũranjĩra atĩrĩrĩ, wethagĩra bamĩrĩ yanyu mbeca kana ũtonga ũyũ. Rĩu ndokire ngĩkora ndaruta my pistol, ngĩ shoot on air, ngiuga andũ makome, na ĩkĩruta mũrurumo mũnene, andũ makĩanjia kũra. Niĩ ngĩoya karatathi, ngĩkĩra tũbeca tũu twarĩ hau na makasuku thĩinĩ ya paper bag, ngĩcoka na mũciĩ. Rĩu ndacoka na mũciĩ, ndathire ngĩhitha mbeca iria. Kĩndũ kĩa mbere gĩokire nĩ mam. Rĩu ngĩthi gwetha mam. Ndathi ndetha mam, ngĩmwĩra, "Mam, nĩ ndarogota mbeca ũmũthĩ, ndĩrenda upside down, ndarogota mbeca." Akĩnjĩra, "We tiga maheni, gĩcwe." Ngĩmwĩra, "Ndarogota mbeca, mam." Akĩnjĩra, "Waruta kũ?" Ngĩmwĩra, "Nĩwona rori ĩrĩa ĩtagwo chombo, kwĩ rori twetaga chombo kana nas, yokaga gũte indo cia kĩwanja kĩa ndege, na rori ĩyo nĩ yarehaga indo cia mbeca na kĩ. Rĩu andũ nĩ mamenyaga hau nĩ yaumaga indo njega." Ngĩmwĩra nĩ nyonire mbeca hau. Tũgĩthiĩ nyũmba, tũgĩitĩrĩra mbeca, ngĩitĩrĩra mbeca icio metha-inĩ. Mama aciona, ciarĩ 30,000 na maciringi. Hĩndĩ yarĩ hĩndĩ ya tũnoti twa kũbũrĩ. Mama aciona ĩ, andorire, agĩ smile, akĩnjĩra, "Ngai arathime wĩra wa moko maku." Icio nĩcio ciugo mama anjĩrire. Koguo ũmũthĩ ti kila kĩndũ mũndũ arathimaga. Mũcinga nĩ warathimwo? Rĩu nĩ ndarathimwo ndute wĩra ũyũ. Rĩu ndarora gĩkeno kĩrĩa ndonire mam, gĩkeno itarĩ ndona kuma ndĩ mũciare. Niĩ ndũraga nyonetaga mamu anyitĩte rũthĩa. Rũthĩa. Ndũraga nyonete mamu arakarĩte, ma bitterness kĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna, mbaro cia mam na dad. Ũmũthĩ nĩ ndamuona na gĩkeno itarĩ ndona. Nĩ ndona nginya nĩ ateng'era athiĩ agũra thitobu hau bara. Mũruge mũtiarĩ nginya Ĩĩ, tũtiarĩ, twarugaga na ngũ na kĩrĩa na kĩrĩa na mahiga. Mam nĩ agũra nginya nĩ eta my sisters, nĩ ambĩrĩria kũmanengera mbeca magũre ngũ. Rĩu ũkĩgĩa gĩkeno, ngĩigua roho ũrĩa anjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ũũ noguo ũngĩteithia bamĩrĩ yaku. Maũndũ na we maingĩ ũũ noguo wakĩendaga. Maũndũ Koguo nĩ ta kĩroto gĩaku kĩrakĩhinga. Rĩu ĩ, rĩu nĩ ta kĩroto gĩakwa Tondũ no kĩrahinga. kĩra ũrĩa kũingĩria we wamwĩraga nĩgetha wona ndũrenda Family. nĩgetha family yaku ĩikare wega. Ĩĩ, na makĩanjia kũnyenda, nginya family makanye, tondũ niĩ rĩu ndĩratuĩka breadwinner wao, kĩ kĩ, nginya tũ sister twakwa tũmwe ngatũ involve kũnguĩra mũcinga ũcio. Aya, nĩ tũramenya? Ngĩkaga crime, ĩĩ, nĩ moĩ. Aya. Moĩ biũ, rĩu nĩ mamenyire, nginya tũmwe nĩ tũranguĩra. Ya, rĩu ĩ, ta rĩu ndarĩ na ũmwe wetagwo Njoki, nĩ anguagĩra, ndarĩ na ũngĩ wĩtagwo Veronica, nĩ anguagĩra. Rĩu ĩ, rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa na no niĩ ndĩramathomithia. Ya, rĩu nona rĩu nĩ manyendire, na niĩ rĩu ndĩrakĩona this is the way to go. Niĩ ngĩkĩingĩra Hĩndĩ ĩyo crime. nĩ ũrahũthĩra drugs? Maũndũ me ibuku-inĩ. Ĩĩ, niĩ nĩ njanjĩie kũhũthĩra drugs. Ndĩratinda Drugs ndĩratinda rĩu. Ndĩratinda devil killer base ngĩnyua Rĩu ti drugs. kũgerera rĩu Rĩu nĩ wanjirie niĩ ona nĩ kũhũthĩra. nyumire dark side. Nĩ nyumire Rĩu nĩ dark side rĩu. ũbandire. Rĩu niĩ nyingĩrĩire life ya crime rĩu ĩ, nĩguo story nĩ nene mũno. Rĩu kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ atĩ nĩ ndaingĩrire crime deeper. Ndĩrenda gũka in my transformation. Rĩu mũndũ angĩgũra ibuku no akĩmenye all the nĩegũthoma. story. Nĩ ndikare rĩmwe nĩ Rĩu twokaga. nĩ ũgraduatire rĩu. Rĩu nĩ nginya nĩ njingĩrire harĩa dark side. Rĩu ndĩrathiĩ harĩa Devil Killer Base, tondũ hau nĩho mĩciĩ yothe yacemanagia, ya Dandora, ya Gĩthũrai, ya Huruma, ya Korogoco, ya Nĩho mũroka Kariobangi. kũ exchange notes. Hau nĩho tũkaga rĩu gũ change notes, ũrĩa wĩna wĩra akaheana. Rĩu ũguo nĩguo twekaga. Rĩu niĩ nĩ ndakorirwo nĩ anake hau rĩmwe Saturday maumĩte Gĩthũrai atatũ. Magĩũka makĩnjĩra hena kĩrĩa mbeca tũrenda tũgĩre haha taũni. Rĩu nĩ nyingĩrĩire nginya ũici wa taũni, wa bengi, wa kĩ. Rĩu makĩnjĩra tũke haha taũni, kwĩna andũ maroka marute mbeca, arabu mbeca ici nĩ itwarwo bengi nĩ andũ a chama maramitia haha Serena Hotel, tũke tũ hijack ngari ĩyo ĩna mbeca, tuoe mbeca. Niĩ ngĩkĩmera nĩ Of sawa. course ti mbeca nini ciragĩtwarwo na ngari. Ciarĩ nyingĩ, ciarĩ in millions. Rĩu niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ nĩ sawa, ngĩmera nĩ sawa, niĩ nĩ kĩnyingĩrĩriei, ngĩkĩingĩra. Rĩu nĩ ndikana yarĩ Sunday, I'm making a story short, tondũ mokaga rĩu andũ acio a chama Sunday hwainĩ hau hoteli-inĩ maheane mbia, ithuĩ tũmeterere makiuma hau nja tuoe mbeca. Tweragwo mena Peugeot 504, mbeca igũkorwo ciĩ buti kũringana na information ĩrĩa ndaheagwo nĩ mwakĩhetwo. Anake a Gĩthũrai. Niĩ ndaheagwo nĩ anake acio. Rĩu nĩ ndirikana ndathire hau Sunday morning Devil Killer, ngĩnyua ndawa ciakwa ndĩ hau. Twabanga tũcemanie thaa 10 na ithaa rĩu not thaa 10, thaa 9, na twacemanagia kĩrĩa Uhuru Park. Na tondũ tũtiahũthagĩra thimũ mũno ĩ, cioro icio nĩ twacihete namba ciarĩ, kwarĩ na block A, block B. Rĩu tweranaga tukutane block B tũkĩenda gwĩka crime Cia town. Uhuru Park rĩu. Ya, tũkĩenda gwĩka crime ĩ, cioro icio cia Uhuru Park. Rĩu niĩ nĩ ndathire hau Sunday, ngĩnyua ndawa ciakwa. Ndĩ hau ĩ, ngĩũria mwanake warĩ hakuhĩ na niĩ, nĩ thaa cigana? Mwanake ũcio anga ndawa ciake ciarĩ mbere mũno na mathaa, na njugaga Ngai angĩenda gũkũgarũra gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Ũtangĩka, ehe. Akĩnjĩra ĩ ngĩchũchi masaa imeenda. Akĩnjĩra, imagine saa hii ni saa 9. Niĩ ndaigua nĩ Rĩu thaa 9. mũcerere. Niĩ ndaumire ihenya, ngĩthiĩ ngĩkoraga sister gakwa, ngĩgakuithia mũcinga nginya Kariobangi, tũkĩoya taxi, ngĩteng'era kĩrĩa Uhuru Park. Niĩ ndakuhĩrĩria nĩ ndĩrona my friends block A, ndageria kũrora ndirona. Na na ndweciria ũrore mathaa. Ngĩciria atĩ na ndĩ ndawa ciakwa bado. Rĩu ngĩciria atĩrĩrĩ, kana mokire mathiĩ. Mathiĩ. Ngĩcoka kĩndũ gĩkĩnjauria thaa, ndoria thaa yarĩ mathaa ta 2.5 nĩguo Kũu kwarĩ ĩkinye kĩndũ thaa thaa kenda. thita Koguo na kwarĩ thaa thaa 6 hau. 7 hau ũguo. Ya, thaa 6 hau. Niĩ ngĩambĩrĩria gwetha rĩu handũ ha kwĩhitha, tondũ ndĩ armed na nĩndĩraigua ĩĩ ndĩraigua ndirĩ sawa. Ngĩthiĩ hau ha boat, ngĩigua ndirona peace. Ngĩthiĩ na kũrĩa railway, ngĩigua ndirona peace. Ngĩhaica na kũu igũrũ. Rĩu ngĩhaica na kũu igũrũ nĩguo ndonire kwĩ handũ andũ maraina. Rĩu ngĩona reke nguhĩrĩrie harĩa anga nĩho hega. Ndakuhĩrĩria, kumbe nĩ crusade yarĩ hau. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩikara kũrĩa igũrũ, igũrũ kũrĩa Uhuru Park kũrĩa igũrũ. Niĩ ndĩrarora kĩoro kĩrĩa block A, anake akwa makĩingĩra ĩndĩ ma join tũthiĩ crime. Rĩu niĩ ndĩ hau ĩ, andũ nĩ manjirie kũingĩra na ũingĩ mũno Uhuru Park, na nyĩmbo kũrĩa cia praise and worship nacio ĩ cirathimire andũ na nĩ cianjirie kũndathima. Rĩu ndĩna indo igĩrĩ ndĩrarora. Rĩu kĩoro ũrathimwo ati kĩoro. Ĩ, anake magĩũka na nĩ ndĩrarora aya airĩtu athaka ha maraina. Ala. Wona rĩu ũrarora irĩtu. Ĩ, marĩ very beautiful. Nĩwamenya rĩu ũguo nĩ niĩ ndakĩmonaga. Rĩu ndĩrona Na ũmenye ũrĩa mbere. Hawa wasichana ni wa beauty sana na vile wameng'ara na vile wanaimba, so niĩ ndĩramarora, ngarora ũũ before ni realize ndĩ Uhuru Park gwokaga andũ ta thuraku ma andũ maingĩrie. Niĩ ngĩrigwo kũrĩa andũ maumire, ngĩkora kwĩna andũ thutha wakwa, mbere, nginya mĩtĩ-inĩ andũ igũrũ. Niĩ kĩndũ kĩngĩ ndakire kũmenya kana kuona, ndonire mũtumia ũngĩ mũthaka akĩhaica hau igũrũ, akĩoya mic, akiuga atĩrĩrĩ, ira ngĩhoya ĩ rĩrĩ he mwanake ũroka gũkũ taũni gwĩka crime na nĩ agũkorwo mũcemanio ũyũ na crime ĩyo marathi magũkua ũmũthĩ, koguo aga kũhonoka ũmũthĩ, he will die today. Niĩ ndaigua ũguo ĩ, ngĩamba ngĩrora, ngĩona aca ti niĩ. Ngĩona haha hena mũici ũngĩ, tondũ niĩ ũrĩa njũkire, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ndĩ haha. Ũngĩmenya, yeah. Andũ makĩrwo mahoe, andũ At that makĩanjia point, yes. nĩ wakoretwo na hihi na relationship na anything spiritual, Ngai No. kana kĩ, nĩwoĩ kanitha, nothing? Oh. Ndwathiaga Niĩ kanitha? ndiathiaga kanitha, ndiarĩ mũndũ Ndwarĩ wa kanitha. kũhoya. Kanitha ona ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na itũ nĩ Reggio Maria, you know. Rĩu maũndũ marĩa wonaga ĩ, niĩ kanitha aca. Nothing. Ndingĩkwĩra hakuna maliko involved. Niĩ life rĩu Hata yarĩ kuomba zi. Crime double side. Nĩ twahoya thaingĩ mũndũ agĩthiĩ kũiya ĩ, mwahoya tũrĩa twakĩrĩa na ithuĩ ndũtũĩ, twakuga Ngai ndeithia ndikarathwo aca we ndũĩ. Rĩu Ĩ, sorry. No ũtwĩrire. Tũhoya tũu twakuga Ngai ndeithia ĩ Oh, okay. ndikarathwo. The simple Yeah, the prayer. simple prayer. Ona nĩ wahoya thaingĩ ũkauga Ngai reke njiye ũmũthĩ, ndikaiye rũciũ. Rũciũ, okay. Rĩu tũhoya tũ no rĩu nĩwona tũtirĩ na hinya tondũ ti No tũhoya. nĩwoĩ, nĩwarĩ na idea nĩ kũrĩ Ngai? Ya Ngai, nĩ njũĩ nĩ kwarĩ kwĩ Ngai. Niĩ ona ndirĩ ndaiya mtaani, by the way, na kwĩ hĩndĩ nginya ndokaga ũtukũ ngakorana na andũ makiuma kesha. O waiyaga kũndũ kũngĩ? Ya, ngera andũ, "Msijaribu kuguza wase, wacha wapite." Oh. Koguo niĩ ndirĩ ndeka maũndũ mau ma kĩrĩa, so mi nimejikuta hapa, no maũndũ ma Ngai ndikĩũĩ ũguo. Ya, Mũtumia niĩ njũĩ nĩakĩaria. Ndawa kanitha yakwa nĩ Devil Killer Base. Ashirika akwa nĩ aici na andũ a drugs, acio nĩo ndĩracemania nao. Rĩu niĩ ndĩ harĩa ĩ, mũtumia akĩambĩrĩria kũtia andũ mahoya, andũ makĩanjia kũhoya. Rĩu niĩ ngamũrora, ngĩcoka ngĩigua akiuga, "Aca, tambai mũrũgame hau." Mwanake ũyũ ngũmwĩta na marĩtwa make. What? Na agakumĩra, he will die today. Mũtumia ũyũ ndũmũĩ? Andũ niĩ ndimũĩ, is my first time kũmuona, ndirĩ ndamuona, is my first time. Niĩ njũkire kwĩhitha thiĩ ngaiye. Rĩu ndĩkorire he maũndũ merĩ, ũici-inĩ na ũngai-inĩ. Rĩu ngĩona mũtumia ũcio oya kĩrĩa mic, na by the way onake ndonaga e very very beautiful, ũguo nĩguo ndamuonaga. Akĩoya mic akiuga atĩrĩrĩ, "Haha ĩ, mwanake ũcio etagwo Stephen Gĩcũhĩ Mbũgua." Mau nĩ marĩtwa makwa. Niĩ ndamakire ndaigua marĩtwa, no ndarora ushers ũrĩa mekĩrĩte black na angĩ marĩa, ngĩona aya nĩ flying squad, na ngĩona atĩrĩrĩ, Mekũnjoya. ũrĩa wĩ harĩa mbere nĩwe waheana marĩtwa ma Makwa. ae mũtumia ũyũ marĩtwa. Niĩ ndirĩ ndamenya maũndũ spiritually. Nao andũ makĩhoya, rĩu maranjĩtia na marĩtwa makwa, na no mere marahoya na action, nginya mũndũ aragereria guoko hakuhĩ na ũthiũ waku, "Steve, nĩ twagwĩtia, ndũgũkua." And then kwarĩ na atumia atatũ njugaga marĩ thutha wakwa, maragia Gĩkũyũ, makauga ma mwanake ũcio angĩmenya kĩndũ gĩothe mũtumia ũyũ aragia nĩ kĩhinga no kumĩra mbere. Rĩu ngaigua atumia ona nĩ manjagirire thayũ. Nĩwacokire ĩ. Kũmũmenya rĩtwa? Reke ndĩmeherere, rĩu nĩ ngũkwĩra rĩtwa rĩake. Nĩguo. Rĩu niĩ roho wa Ngai akĩnyita na niĩ ngĩkora ngĩthiĩ mbere. Mimi I don't know how ndathire na mbere, no nĩ menyaga kwĩ hinya wa Ngai na hinya wa roho wa Ngai. Ngĩambĩrĩria rĩu niĩ gwĩtwara mbere harĩa, tondũ nĩ ndorire nginya ndona gũkũ tũzingirĩtwo nĩ flying squad. Niĩ ndĩrona aca othe nĩ flying squad mekĩrĩte black. Ndakinya hau mbere ĩ, ona itarĩ ndĩraumĩra ĩ, mũtumia wa Ngai akĩnyona. Etagwo Evangelist Teresa Wairimu. Evangelist Teresa Wairimu anyona akĩnjĩra, "Yes, it is you." Nĩwe ona itarĩ ndĩra Nĩakũmenyire. Nĩ amenyire, akiuga, "Yes, it is you." Hau mbere rĩu ngiumĩra hau mbere, niĩ ngĩkora moko-inĩ ma thirikari. Haha ndĩraigua pastor wakwa akiuga, my spiritual, ũcio nĩwe spiritual authority wakwa. Haha ndĩraigua akiuga, We nĩ pastor, we nĩ ũka." Rĩu nĩrarigwo pastor nĩ ũha. Rĩu ĩ, thigari nacio nĩ mũnene wa thigari kwanza agĩũka anyonania akiuga, "Wa wa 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 wa, huyu jamaa amepatikana," tondũ niĩ ndakĩrĩ most wanted gangster. Nĩmakũĩ. Manjũĩ mũno tondũ twanjĩtie base nyingĩ Korogoco cietagwo Balkan, na ithuĩ twekaga crime nyingĩ town. Rĩu akiuga, "Oh, mumeweka hii jambazi kanisani, nyinyi sadaka imeenda na nyinyi mmeisha." Nĩguo eraga rĩu my spiritual authority. Nake my spiritual authority akauga, "No, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ akahunjia na nĩ akarehaga criminals aya kĩrĩa wega-inĩ wa Ngai na makahonoka." Rĩu ĩ, akauga, "Kwanza unajua Korogocho ametoka vile iko na crime, ndio inaongoza crime Kenya." Rĩu gũgĩkorwo ũguo no gũgĩkinya handũ ngĩsurrender ngani yakwa. Faith Evangelistic Ministry makĩnjoya, makiuga ũyũ agũikara under our teaching, tũmũmente na tũmũ guide wega-inĩ wa Ngai. Na my spiritual authority agĩthiĩ more deeper nginya kwaria na president wa ihinda rĩu wetagwo Moi. Rĩu Akiuga mũcinga nĩ akiuga nĩ waneo. aheo, nĩ akeheo kahinda. Mũcinga rĩu nĩ ndasurrender. Nĩ ũgũtwarwo No thukuru? ndasurrender through Faith Evangelistic Ministry. Aca, ndiatwarirwo. Rĩu nĩ ndakĩrwo, okay, agĩikara na nĩ njokagĩria Ngai, thirikari nĩ yakĩheire second chance, ĩkiuga wakorwo gũikara thĩ yanyu na acenjie ũru, nĩ tũkamũkora handũ akĩiya no kũmũratha tũkamũratha kwanza. Ũcio mũnene akiuga niĩ nĩ niĩ ngamũratha na nĩ ngũkuma thutha. Rĩu ĩ niĩ nĩ ndarĩkia, nĩ ndaingĩra Faith Evangelistic Ministry, ndambĩrĩria gũtrainwo gũtuĩka pastor na nĩ ndanjia gũkũra maũndũ-inĩ ma Ngai. So the story is very, very Haya, long. Ketwambe tũhũmũke mũndũ gwĩtwo Pastor Steve Mbũgua. Ngwĩraga thabarĩ yaku ndũgeragĩra nĩ ũndũ waku. Everything that you experience thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hihi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ kĩnene. Koguo wĩ wahota gwĩkora hau wĩ handũ-inĩ ũrarigwo ũyũ no mũtũrĩre wakwa waũra ũguo ũkarigwo, "Ah, ngaumĩrĩra kũ?" Ngai nĩ arĩ bata na andũ ake na nĩ amagĩraga harĩa hothe marĩ. Tuguo tũrakĩigua rũgano, no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Pastor Steve, na tũgĩthiaga na mbere ngũnengerie ciringi 300,000 na bonathi ya ciringi 100,000. Nĩ ũgeretie mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 3024949. Account name nĩ kwandĩka kiugo "Jaza" na gwĩkĩra ciringi ciaku 90. 3024949, account name nĩ kwandĩka kiugo "Jaza" na gwĩkĩra ciringi ciaku 90, nawe ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 300,000. Ciringi 100,000 cigũka ciĩta bonathi, koguo ndũgũkorwo ũkĩũranwo na kĩmanjĩka as long as nĩ ũgeretie mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa Kameme TV. Koguo geria mũnyaka waku, nĩ ngũkũnengereria ciringi icio, ciringi 300,000, ciringi 100,000. Njĩra hũthũ mũno makĩria, 3024949, account name nĩ kwandĩka kiugo "Jaza" na gwĩkĩra ciringi ciaku 99. Ririkana ũrageria maita maingĩ nĩguo ũrongerera mũhaka mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Ciringi ũratũma 90 nĩ 3024949, account name nĩ kwandĩka kiugo "Jaza" na gwĩkĩra ciringi ciaku 90 shillings peke yake. Icio nĩcio irakũmũrikithĩria ũkongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Tũkĩrĩkĩria tabarĩra nĩ ngũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ cekeri. Nao Span Institute of Technology nĩ marenda ũgarũrĩre mwana waku mũtũrĩre na kũmwandĩkithia college ĩkũmũhe kothi egwĩkũria nayo. Wamwandĩkithia kũrĩa Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu ĩrĩ mwena wa Murang'a County harĩa Keno, hakuhĩ na Golden Palm Hotel, mwana egũkũ egũthomithio to kũhĩtũka kĩgeranio tu, nĩ aheagwo technological skills, nĩ ekuma ku arĩ njorua. Kothi iria ciĩkuo nĩ cia business, engineering, accounting, fashion na design, artisan na craft courses ta welding, nĩkuo gũcinĩrĩra, electrical, mechanical, tailoring na kothi icio ciothe. Arutani nĩ qualified na igeranio nĩ cia KNEC. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtigaire mĩeke mĩnini mũno, na nĩ marĩ na hostels cia anake na airĩtu, koguo ndũkaige mwana mũciĩ ona na grade ya D minus. Athiĩ kũrĩa nĩ egũthomithio artisan courses. Student eyandĩkithia kana mũrutwo eyandĩkithia kothi ya mĩaka 3 nĩ aheagwo driving course free of charge. Me harĩa Keno, Murang'a County, hakuhĩ na Golden Palm Hotel. Namba ciao nĩ 0708 734 848, 0708 734 848, nĩ kũrĩa mwena wa Span Institute of Technology, na rũrenda rwao nĩ www.spaninstitute.ac.ke, na ũgakiuga a hub of skilled hands and innovative minds. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre nĩ ũndũ waku we kĩũmbe, koguo mũciari ndegũbatara gũkorwo agĩkĩgĩa na ihinda iritũ. Kũgeria ũmarĩrie kũrĩa thĩinĩ wa namba yao kana marore rũrenda-inĩ nĩgetha mwana waku akorwo agĩthomera kũu mwena wa Span Institute of Technology. Tuthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Rũgano very inspirational, rũgano hihi ũngĩthikĩrĩria ũguo no wone tarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo movie, tondũ maũndũ mangĩ nĩ matuonaga kũrĩa thĩinĩ wa movie, no tũrenda kwĩra Ngai nĩ akoragwo na bata na mbeũ yake. Mũndũ ũgwĩtwo Pinches Layfield akaiga kũrĩa Kĩnjabi, "Loving the show." Peter Mũriũki ũkaiga wehera Gĩthũrai gĩa 45, akaiga mũtũrĩre mũritũ mũno. Consolata Shiro akaiga, "Mbũgua, I know him." Na mũndũ ũgwĩtwo James akaiga ekĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Nĩ njũĩ ũmenyerete mũtũrĩre fulani, ũcoke rĩu ĩno nĩ change yoka very abrupt, ĩkana na ihenya. Na nĩ wanyitwo nĩ Faith Evangelistic Ministry, nĩ warĩ na moritũ ma kũrũmĩrĩra no mũtũrĩre ũyũ mwerũ, tondũ nĩ ũmenyerete kwĩyonera mbeca ciaku, he ũrĩa ũĩ na ũĩ ũndũ ũyũ all your life, no rĩu ũndũ mwerũ nĩ woka. Change ĩyo yahanaga atĩa? Yeah, yarĩ challenge. No by the grace of God nĩ ndahotire kũrũgama na challenge yarĩ nĩ number one, no mũhaka wambe ũ disconnect na arata. Number two, ũrĩ ũkorogoco, ĩna crime, ĩna drugs, koguo no ũracemania na andũ aya rĩu, koguo no mũhaka ũtue itua biũ atĩ niĩ ndiracokerera maũndũ maya. Na ningĩ nĩ wakinya nginya handũ nĩ werwo wĩ mũhunjia, nĩ ũkũhunjia, rĩu ũrarigwo nginya ũrerwo kwanza ũkwamba kũhunjia Korogoco, ũkarigwo na Korogoco kila mũndũ anjũĩ ndĩ mũici, ũkwanjia kũ, ũkũmera kĩ? Na ningĩ mbeca ici ĩ nĩ ciapungua, mbeca ici ũronaga nyingĩ ĩ, kana ũrathiĩ ũkaiya ĩ, rĩu ndũrĩ nacio, rĩu ũraikara by faith tondũ gũtikĩrĩ mbeca ũrakĩheo, kĩrĩa ũrabundithio nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Those was the challenge. Ningĩ wĩna mũtumia haha nĩ wamũbundithirie. Nĩ wagĩa mũndũ. Yeah, mimi, Okire mi, ni mũtumia wakwa endagia mĩraa hau kĩrĩa hau kĩama ici twamenyanire hau through another prostitute wa no nĩ apacire ũcio nĩwe wani connectire nake. Na rĩu nĩwona mũtumia nĩ ndamuonithĩtie njohi kĩ, rĩu nĩwamenya wĩ nake mũciĩ, rĩu aragwĩta bala, nĩ ũrarumwo irumi, ũgĩcoka ũkerwo nĩ wahikirio nĩ wairimũ, nĩ wahikirio nĩ kanitha, nĩ watuĩkire rĩu challenge. Thaa ingĩ we uma crusade, nĩ ũkire ũkorire kĩrĩti kĩa bia ya bia juu ya meza, cigara. Na nĩ ũrona, no by God grace nĩ ngenaga nĩ acokire akĩhonoka after 2 years, by the way. Waikarire nake rĩu? 2 years. Niĩ ndathia nginya kwĩ pastor wakwa ngamwĩra, "Please ma, niĩ njĩra ũrĩa ngwĩka tondũ mũtumia wakwa ndarenda." Rĩu nginya rĩu ndaroraga airĩtu a praise and worship, ngera Ngai, "Ngai, ndũhe kamwe haha kwanza." Wona makĩhoya na tans, ũkona no korwo ũrĩa Ũrĩa ndarĩ waku. Ũrĩa warĩ Woete rũbaru rwete. Yarĩ mistake. No rĩu my spiritual authority aranjĩra, "Ũcio no ũngĩmenya ministry yaku, ũcio nowe mũngĩhunjia nake." So I thank God nĩ ndacokire after 2 years agĩcenjia. Ona ahoeirwo nyũmba nĩ pastor wĩtagwo Pastor Ambuka, nĩwe wamũkorire mũciĩ, tũgĩthiĩ nake gwakwa, akĩmwarĩria, agĩtĩkĩra, akĩhonoka, na rĩu ũmũthĩ Nĩ nĩ mwarĩ na ciana? Ya, nĩ twarĩ na ciana, ya, twarĩ na Ĩndĩ, ciana. ũguo Unajua mi nilianza sasa hii mambo, no rĩu nĩwamenya ona equal like marriage ni kama tu ka mistakes, unajua ile Hivi, rĩu, tũtirithanie sasa nĩ mũtũrĩre. ya tusukume maisha. No rĩu Ngai nĩ mwega tondũ nĩ okire agĩtua marriage itũ serious, nginya tũkĩrenew our wedding na maũndũ maitũ mothe tũkĩmeka ta ma Ngai rĩu. No rĩu nĩwamenya rĩu twame ona gwake kũrĩa niĩ ndamũrutire nĩ maregete. Nilimtoa home huruma na gun ya What do you nilienda mean? nikaambia auntie yake, niliambia auntie yake thĩ iria ndamwendaga, no me auntie yake nĩ aregaga, augaga rĩu andũ a Korogoco ndũkanagerie, ndũkanahikĩre nĩ ũru. Rĩu niĩ ndathire rĩmwe, rĩu mũirĩtu nĩ anyendi, no auntie ciake matirenda. Mararega. Nĩ mararega. Ndathire rĩmwe na mũcinga ngĩmera macagũre maũndũ merĩ mahe mũirĩtu Kana ya ndaikĩirio nguo kũu nja, nguo ciarutirwo ciothe nginya Ũkuoya mathandũkũ. mũirĩtu Ngĩrwo, wene na "Tũtirĩ na ũru, thiĩi. Wakorwo nĩ mwendanĩte, gũtirĩ mũndũ ũkũmũingĩrĩra." Ya juu sasa mũirĩtu nĩ anjĩraga, "Nĩ ndĩrenda tũhikanie," no auntie nĩ Nĩ mararehe aregire. thĩna. Ya, rĩu God grace, yani maũndũ ma Ngai nĩ ma magegania. Ũngĩikara thĩ wĩcirie maũndũ ma Ngai ĩ, ona ndũngĩhota kũ describe ya yeye ndiye aliye. Niĩ nĩ ndoya mũirĩtu na nĩ twathiĩ kĩnja na nĩ atuĩka wife. We. Ya, lakini sasa ni wife thaa ingĩ nĩ ũrathiĩ nginya mĩeri 3 mũtironana, thaa ingĩ kĩ maũndũ ta mau. Unajua the life of crime, maũndũ is not a stable marriage. Rĩu challenge nene kwanza yarĩ ĩyo ndahonoka. Ya, rĩu we nĩ ũrabatara rĩu kĩhiko mũciĩ Ĩni. stable, rĩu nĩ ũrenda kũgarũrĩra, no thabarĩ rĩu mũritũ ndaranyita haha, tũrathiĩ atĩa? Ananiambia, "We ndio ulinifunza club na we nĩ wabundithirie kũnyua." Na rĩu nĩ wandiga. Niĩ tiga kũnjĩra ũhoro wa kĩrĩa, mi wacha nipige chupa zangu, we enda church, we thiĩ kanitha. Ndoka ndaiga Bible ĩgaikanio na kũu, yani ilikuanga shida ya thaa ingĩ nĩ athire. Yani hizo ndio kwanza, that was the biggest challenge yakwa kũrũgama, no nĩ ngenagĩra Ngai. After 2 years. After 2 years nĩ acokire akĩhonoka. Kũringana na ka knowledge karĩa nĩ nĩko ka gang, ũngiuma gang nĩ ĩkoragwo ĩ hinya mũno, kana arĩa watiga nĩ maiguaga ta wa ma betray kana nĩ wa ndwaiguo nĩ kuma nĩ magũthreatenire, nĩ magũbotire kũgeria gũkũ out gũkũraga. Yandĩkĩte maũndũ maingĩ mũno haha. Haha. Mageretie, nĩ mageragia nginya kũnjũraga, nĩ mageragia nginya ya kũnjũraga. Manjĩraga kuna vile utaacha gun, na gun itũ yarĩ njũru mũno tondũ yetagwo Balkan. Na hena viapo nyingĩ twarĩte gũtirĩ gũtigana. Oh, nĩ mwa- Kothe mwanarĩa- tugaga we live together, we'll die together, ũguo nĩguo tweranaga. Rĩu monaga ta ndĩrenda kũma betray. To kũmaneana. Ĩĩ, ta ngũmaneana. Rĩu nĩwona rĩu nĩ gwakoragwo na challenge maita maingĩ. Ndakomaga mtaani maita maingĩ, ndakomaga exile tondũ nĩ mokire gwakwa, nĩ maranjetha. Ĩĩ, he rĩmwe ũtukũ mangorire mendaga kũnjũraga, no nĩ ngĩ manage kũra na nĩ honokete thaa icio. Ngĩ manage kũra, ngĩrũga mabati, ngĩthiĩ Dapside, ngĩthiĩ Dandora, ndakomire kũu. So there was challenge. Thaingĩ nĩ marakora my wife, makamwĩra, "Ambia Gĩchurch hata kama alichange, tuko bado na gun, arudi kwa team ama tumuue." Rĩu that was the challenge. No by God grace, na ithe ndiakũra, Ngai nĩ ahũthĩrire mũno. Nĩ ndacokire rĩu ngĩrũgama wega niĩ mwenye, ngĩhunjia Korogoco ĩyo. Andũ a mbere arĩa ndambire kũhunjĩria nĩ aici, magĩũka kanitha yakwa makĩgarũ ona ũmũthĩ. Nĩweka atĩ nĩ wa stabilize rĩu, nĩ waiga nginya kanitha, nĩ wateithĩrĩrio. Ya, rĩu nĩ ndateithĩrwo na Faith Evangelist, nĩ yathiĩ kũu Korogoco, nĩ twahingũra kanitha, official hall ya Mama Ng'endo, na nĩ mauga hunjie, na niĩ ndiendaga kũhunjia tondũ ona ndarigagwo ngwanjĩrĩria kũ. No rĩu mamu nĩ amerire, mwakinya kũu, Pastor Steve ahunjie. Rĩu niĩ ndĩreciria niĩ no kũbanga ndĩrabanga mũcemanio, kumbe merirwo nĩ niĩ ngũhunjia. Ndĩrakora kĩhunjia gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ Galatians 6:17 na 18, ĩrĩa yugaga, "Kuanzia leo mtu yote asinisumbue, maana alama nilizo nazo mwilini mwangu ni za Yesu Kristo." Na ndacokeririe ũndũ ũcio maita matatũ tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩaugire, na ndiendaga andũ aya na Korogoco yũkire yothe, yũkire kũrora kana nĩ. By the way, no nĩ ũgũthoma story ĩyo. By the way, nĩ ũramenya thaa icio tũreka service e hau, twĩ hau, ndacokera kiugo maita matatũ, ũrĩa wahete maika akĩnjĩra njĩte salvation. Andũ othe makĩoa moko igũrũ, othe nginya nja. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ okire mbere, andũ othe mokire nĩ mahonokire. Rĩu ĩ akĩnjĩra mahoere. Thaa icio ndĩramahoera, mwanake ũngĩ wetagwo Kĩũmbe akĩingĩra, arĩ my former thief, akĩnjĩra nĩ gũthũkire, anake nĩ gũka maroka. Do you Ngani ĩrĩa know rĩu? Do you know ngani yokire yaburugire meeting ĩyo tondũ matiakenaga nĩ salvation yakwa? Kwarĩ na haro, kwarĩ na gunshot mathaa kadhaa. Praise and worship ĩrĩa ĩingĩrĩte yatongoragio nĩ andũ metaga Njoki Kotire. Ũngĩmoria njĩra iria maingĩrire ticio maumĩrire na mateithagĩrĩrio rĩu. Maũnjũkie. Rĩu mateithagĩrĩrio nĩ Njĩra. Famĩlĩ yakwa, yani ngoma ndendaga kũigua atĩ no ndũgame na ndendaga kũigua no hunjie. Na andũ anyu rĩu arĩa mũciaranĩirwo nao Yes. moire ũndũ ũcio atĩa? Rĩu hena aciari aku, of course. Ah, maũndũ mathũkire mũno, ngĩmenwo, kũmenwo biũ ya tondũ rĩu ĩ gĩkĩ nĩkĩo maragũkenagĩra rĩu, gũtirĩ kĩndũ ũramahe. Mararĩaga. Yeah, so nĩ kwarĩ na thĩna. There was a big problem yakwa na my family, no ngenaga tondũ no niĩ ndateithĩrĩirie my brother last born kũhonoka tondũ nake arĩ mũici. Yeah, so rĩu no ũhoro wa family tulikosana kwa sababu nimeokoka, makĩanjia kũnjĩta fala, sijielewi. No meru ndanjĩie nginya gũkagĩra ũtukũ thaa 10 kũhunjĩria andũ, ngeraga andũ ma repent ũtukũ thaa 10. Rĩu manjigua rĩu monaga ta ndĩ crazy. Nginya baba Matira witũ, rĩa mbere baba nyona na Bible athekire. Aja. Alicheka atĩ gĩcio akuĩte Bible. My dad alicheka. No nĩ ngenaga ati hata akienda kufa atigire bado anjĩrĩte hunjagia Bible ĩyo, tondũ nĩ atigire ona Ngai wakwa na akĩona ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa Ngai agarũraga. Rĩu to make a story short, niĩ nĩ ndangĩkĩire kanitha, nĩ ndaheirwo altar call, ngĩrwo nĩ ngahunjagĩria anake makauma wĩici-inĩ, prostitution, street ministry. Na ũmũthĩ ũyũ ĩ Ngai nĩ ahũthĩrĩte mũno kwanza kũgarũra ici aingĩ mũno Korogoco Tondũ maũndũ mau makahonoka. marĩ okuo, crime icio irĩ okuo. Ĩĩ, crime cirĩ okuo no ti ta tene. At least Ngai nĩ ageretie. Nĩ njĩkaga maũndũ metagwo prayer walk, ona thaa ici this month ĩroka ndĩna mũbira, na tũthiaga kuoya anake arĩa me idle, idle ha idle ha idle ha, tũkamathekithia mũbira, tũga send message ya drugs is not the way, crime is not the way, yeah, alcohol is not the way. Tuka send the message John 14:6, that Jesus is the way. Rĩu ona kwĩna anake mahonokete nginya magacokia mũcinga gwĩ thirikari hau ibuku-inĩ, no wone moko-inĩ makwa ngamateithĩrĩria magacenjia. So Ngai akĩhũthĩra na njĩra nene. Nĩ aracokire arandũma Kayore, handũ hetagwo Matopeni. Ngoretwo hau 5 years, hararĩ na gangs njũru, ngurubu njũru, no Ngai nĩ athiĩte akahe wisdom na knowledge, ngahota kwarĩria anake aya magatigana na maũndũ maya. Na ngakorwo heanĩte a big impact. Ngoragwo na ministry inya, nĩ ngoragwo na ministry ya andũ a street, nĩ ngoragwo na ministry ya andũ arĩa marauma maũndũ-inĩ mau ma crime na drugs, tũkamateithĩrĩria gũtiga. Nĩ ngoragwo na ministry nginya ya feeding program ya kũfeed ciana. Nĩ feeding ciana nyingĩ mũno, over 1,000, na ndĩmabindigi na gũthomithia angĩ, na ndĩmabindigi matikanagerere harĩa ndagereire, tondũ niĩ nĩ irio ciatũmire nduĩke mũici. Ngĩthiĩ gwetha irio, ndekorire ndĩna mũcinga. Ngĩthiĩ gwetha nguo. So I have like four ministries ambazo zimekuwa very very cira affect community in Kayole and Korogosho. Na gũgakorwo na namba nene mũno ya anake macenjetie na namba nene mũno ya airĩtu macenjetie. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ rũgano ũngĩthikĩrĩria twangwĩrire no wage kuona wage gwĩte, tondũ ona nĩ gũkuhĩhia kuhĩhia rũgano ruothe rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩakwa, Exchanging My Gun for a Bible. Bible. Na nĩ kuonania atĩ no wĩkore kũndũ, no ũciarĩrwo kũndũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragerera, wĩkore ho. Na ngakĩona ĩyo tarĩo majority ya andũ aingĩ. Kaingĩ tũkoragwo tũgĩetha waramanu, tũgĩetha kwagĩrĩra, tũkĩgeria gwethera family citũ irio, tũkĩgeria kwĩhang'ĩra ona ithuĩ, ũgekora maũndũ-inĩ matarĩ mega. But that does not mean that ũcio nĩguo mũico waku. Nĩ kũrĩ na mweke kana nĩ kũrĩ na light at the end of the tunnel, eh? Yes. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwanĩria na Pastor Steve, ririkana no ngũkũnengereria cekeri ciringi 300,000 na ciũke na bonus ya ciringi 100,000 harĩ thĩinĩ wa Mpesa yaku 3024949. Rĩu nĩ ndagĩka ndĩratara nĩgetha nengerie mũhotani witũ wa mũthia harĩa nĩ wa account nĩ kiugo nĩ Jaza na ciringi ũrekĩra 90 Kenyan shillings. Wageria mũnyaka ũcio waku, ndatigia hanini nĩgetha nengerie mũhotani witũ wa mũthia na cekeri ciake gũkorwo ciringi 300,000. Nĩ njũĩ rũgano rũrũ nĩ rũraihu. Mũno. Ibuku rĩrĩ wandĩkire rĩ? Rĩrĩ ndĩrarũnjire mweri wa 10. Last year? Last year. October? Ĩ, October. Kiugo rĩu maũndũ mothe maikara nĩgetha mũndũ ethomere. Ĩ, mũndũ ethomere awone hinya wa Ngai. Ibuku rĩu ndĩrĩandĩkĩte na reason ithatũ: transformation, gũteithĩrĩria anake aitũ matige maũndũ ma drugs, crime na kĩrĩa, na mone ndĩrĩhaga, na the other thing nĩ gũ support my ministry, tondũ waigua ũguo ndakwĩra nĩ ndĩrabindi ciana. Hena anake moka, ngamarora, ngamaigĩra tũ car wash, angĩ ngamarora, ngamaigĩra well, o tũkĩmaragĩria kũu. Koguo nĩ ndĩmahunjaragia, ngĩma empowerga o ngĩhunjagia. Rĩu ibuku rĩu rĩgateithĩrĩria mwanake wothe ndangĩgerera harĩa ndagereire na akamena ũndũ ũcio. Koguo maũndũ mau matatũ nĩmo matũmĩte, na ningĩ andũ makona hinya wa Ngai, atĩ Ngai nĩ agarũraga na gũtirĩ ũndũ wĩ hinya na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Ngoma no oke akũhenie wĩ mũici, no ndũrĩ mũici, tondũ ngoma nĩ wa maheni, noguo nĩguo akĩhenagia ndĩ mũici ya ta ũrĩa Adamu akĩhenirio in the book of Genesis chapter 3:13, ya maheni ma ngoma. Rĩu ngoma nĩ ahenagia, "Nothing good can come from me," no ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ arahũthĩra na njĩra nene. Nĩ mwe nĩ ũikaraga ũguo ũkona like mũtũrĩre waku tũtarĩ, as in waikara ũguo ũkaiga we ũkarora ũkona enyewe gakoretwo ge gathabarĩ o nĩ mũkaga gwĩtĩkia. Ona tiga ũguo, nginya kwĩ thaa ingĩ ũikaraga ũkanjia kũrĩra, ũkarora ũkona ũhiana like Paul in the book of First Corinthians 15:13, ũkona ma ũrĩ ũrĩa ũrĩ nĩ ũndũ wa the grace of God. Wambĩrĩria gũtarara ta ũrĩa wĩna wa album wĩkĩrĩte X makuire. Makuire. Andũ wa socializing nao, ũkarora generation yaku ũrĩa yathirire Korogoco. Sometimes unaangalia unasema, "Ai, ai, Mi this ni wa is the Mungu." grace of God. Maũndũ mangĩ ona ũkona nĩ Ĩ, ma ona Ngai ũkamenya completely. haha nĩ Ngai, tondũ you deserve to die, you deserve kĩ, no rĩu Ngai nĩ agũkinyiria. Rĩu ona ũthiaga handũ thaa ingĩ ũkĩminister, ũgĩcancel andũ, ũkarigwo, "Hey, nowe kana no tiwe?" Niĩ so ndũraga hau, no ndũraga ndĩ humble na kwĩnyihĩria Ngai na kũ make sure andũ aya ndaherithagia ĩ ndĩramaserve na ndĩna ihinda nene nao ya gũkĩra ya rĩu ndĩhaga Ngai ũguo. I make sure that mũthenya ndũngĩthira ita affected the lives of the people. Nĩkĩo ndĩna more programs ndĩreka hau, nĩguo ngahota kũ make sure nĩ ndĩra affect the lives of the people. Nĩ ndĩrageria kũmonithia maũndũ marĩa ngĩciaga my testimony, tondũ tũhotaga ngoma na testimony. Revelation 12:11, tũhotaga ngoma na revelation. Thaa iria tũrashare testimony ĩno, nĩ tũrateithĩrĩria andũ. Rĩu ĩ ũguo ũrauga, there is a time njikaraga ũũ. Nga kneel down ngera tu Ngai thank you. I just worship God and tell God thank you for this far, because nyonaga ti ta niĩ ndũraga. No, ndona family. Ha, very beautiful family. Yeah, I have a bet. Nĩ tũragĩire kana kau. By the nĩ miracle kau nĩ twahingĩte. Twahingĩte na mwana wa gatatũ. Kakuruta Sasa tari sisi rungu. Tukijienjoy, ai, mtoto akakam. Rĩu niona ngĩtwara waifu hosi ndeciragia nĩ ena thĩna wa nda. Rĩu kũigua ati tumepata mtoi, rĩu nĩ hĩndĩ ena one ena ena Nĩndĩrona. Ena 1 year. Nĩ kanini. Na nĩ kĩrathimo. Ĩ, nĩ kĩrathimo. Amen, nĩ gakũruta tari ũguo wauga. Gakũruta tari rungu. Yes. Ĩĩ. Thank you mũno, Pastor Steve. Thank you so Nĩ ũndũ wa much. mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, kwarĩria arutwo kĩna ministry yaku, angĩkuona atĩa? Ya, mũndũ wothe ũngĩenda kũnjarĩria, kwanza no ũthiĩ kwĩ mitandao yakwa. Facebook njĩtagwo PST, Pastor Steve, YouTube, TikTok, mitandao yothe ya kĩrĩa ya platform ya media nĩ PSC, Pastor Steve. Na namba ĩrĩa ũngĩnginyĩra, either nĩ ũrenda ibuku, either nĩ ũrenda ona gũtuĩka supportive to my ministry nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩreka, nĩ 0724 57 37 37, 0724 57 3737. Ũngĩenda kũnjĩta handũ hena platform ya anake ndĩmarĩrie, I'm available, tondũ niĩ ũguo nĩguo njĩkaga kũ make sure Ngai nĩ arateithĩrĩria generation itũ ndĩgagĩkuĩre maũndũ-inĩ ma waganu. Nĩguo. What a story. Mwathani akũrathime. Asante Na sana. ũrotũra ũthiĩ na mbere na kwarĩria. I'm sure he mũndũ na nĩ mĩtũrĩre mĩingĩ mũno ĩgarũrũkĩte na ũkinyĩre o hau. Amen. Nĩguo. Na no na nĩ nguonaga wĩna platform nyingĩ ingĩ ũkanjĩtaga. Tũkwaria. Ukauga, "Pastor Steve, kuja hapa uongeleshe watu." Uongee na jeshi. Thank you mũno. Asante sana. Asante. Nimeshukuru. Mwĩroreri wa Kameme TV, twĩtĩkĩrie tũkinye hau, no ũtũguo akĩgua ti rũgano rwa kawaida, na tũguo ngwĩrire mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa ũgeragĩra ndũkone ta me maritũ mũno, na mahota gũkorwo one day mau nĩmo ũkahũthĩra, tondũ njugaga ta rĩu Pastor Steve, niĩ ngĩthiĩ kwarĩria mũndũ wa drugs ndiũ ũrĩa ingĩmwĩra, ingĩthiĩ kwarĩria mũndũ wanahũthĩra mũndũ wĩ mũcinga-inĩ ndiũ ũrĩa ingĩmwĩra, but e haha ananyita mũcinga, anaiya andũ, anaguraria andũ, but here he is, a transformed person. Koguo onawe hau handũ ũrĩ ũraigua he haceke mũno, you never know. Koguo nĩ wega ng'ang'ana, na rĩrĩa ũkaigua mũgambo wa Ngai ndũkaũrĩre, tondũ korwo Pastor Steve nĩ orire rĩ, tũtingĩrĩ nake haĩ ta kĩheo na tũgũkorwo tũgĩtiri hau. No nĩ wega nengerie mũhotani witũ mbeca ciake, ciringi 300,000 kana ciringi 100,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Wagerie mũnyaka thĩinĩ wa 3024949, account nĩ mwandĩke kiugo "jaza" na wĩkĩre ciringi ciaku 90 Kenyan shillings. 3024949, account nĩ kwandĩka kiugo "jaza" na gũtũma ciringi 90. Ririkana anengeria mũhotani witũ thĩinĩ wa kahinda gaka, ũrĩa ũgeretie mũnyaka wake, ũrĩa nawe ũngĩkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Beth Wangeci nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300,000, namba yake ĩkaria na 791. Beth Wangeci nĩwe mũhotani witũ wa 300,000 Kenyan shillings rũci rũrũ rwa ũmũthĩ kũgerera kũrĩa mwena wa Jaza. Tũgũkinyia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hau, na ngagĩkwĩra nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũtirithanĩtie na ithuĩ. Oh, Beth nĩoneka, nĩ wega ndĩkĩmũnengerie cekeri ciake. Beth, wĩ mwega? Ĩĩ. Ũhoro waku, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Meru, njĩtagwo Beth wa Ngeci. Ndĩ mwena wa Meru. Mwĩrĩ kũhana atĩa? Nĩ gwati kũru. Na wagerie mũnyaka waku ũrĩa mwena wa Jaza? Ĩĩ, nĩ ndĩgeretie na nĩngeragia mũno. Rĩu ũmũthĩ nĩ wehotanĩra ciringi 300,000. Hai, Ngai mwathani Jesu, Ngai, Ngai nĩ Ngai, nĩ Ngai, nĩ reke njuge Ngai nĩ Ngai, tondũ rĩrĩ ũrũ wakwa nĩ anjĩtie wĩra mwerũ wa kwendia nguo. Akoromone niko hapo, ndĩ hau Meru. Taũni hau Gakoromone. Ndanjĩtie wĩra. Mwathani akĩrathime wĩra wa moko maku, Beth. Ĩĩ ma, Ngai, rĩu Ngai nĩ mwega tondũ nĩ nguongera gacoko. Asante. Na wĩra wakwa wothe ndĩra Ngai nĩ thank you, Ngai arathimwo, wũi Ngai. Wega, ndakena. Karibu sana. Aya, tũgagĩtirĩhĩra hau mwĩrori wa Kameme TV, na ndigĩkoragwo ndĩkĩrĩ wika, nĩ ngoragwo na timu tũteithagĩrĩria mũno gũkũ ũmũthĩ, matongoretio nĩ director Chamu. Na please, angĩkorwo andũ a kũrĩa matangi matirĩ maracokerio thitima, nĩ macokerio thitima tondũ me nduma-inĩ. KPLC, mũrore mwena ũcio, mũtingĩtuĩka transformer nĩ njie thikũ inya ithano, marorete wiki ĩmwe na marĩ o nduma-inĩ, washughulikiwe kule matangi mwena wa Ruiru. Na ndigĩkoragwo ndĩ wika rĩngĩ, no ngorwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, onake twagĩtirithania nake. Nawe mwĩroreri, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ Ngai enda na tũkinyanĩria mweri mwerũ, tondũ nĩ twakĩrĩkĩria mweri ũyũ wa Januari, na nĩ tha cia Ngai ti kwagĩrĩra mũno. Ona rũciũ Ngai enda tũkarokanĩra haha. Koguo gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio na ũrore wa gũkumia. Tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja, mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa, mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Ah, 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 ah. Moyo wake unanyonywa. Wayaya, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology. This partnership is all about providing good quality learning to children involved in Compassion International program. Mwalimu Plus brings online learning that includes distance learning, academic content, as well as learning videos that is aligned with the Kenyan curriculum. By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000.